Yes, ngatho cia mwanya mwiroreri witũ o haria hothe ũragĩkorwo ũgĩtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, it's another beautiful day, na nĩ twagĩũka nĩguo tũgĩkorwo tũgĩteretanga tũkĩmenye bũrũri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgariũra, na ũrĩa ũrakĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na father nĩ egũkorwo agĩtũgeithia agĩtwĩra agĩkoragwo akĩhudumũkũ na tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrora maũndũ ma siasa na kanitha ũrĩa magĩkorwo magĩtwarithia na mbere bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Tũrakĩonire Rigathĩ wa Gachagua nĩ akĩhũrĩtwo maita maigana ona kanitha-inĩ, no tũtirĩ tuona hunjia makĩyumĩria magĩkiuga atĩ hihi gũkũmithia maũndũ ta macio, na gũtirĩ step ĩkĩoetwo nginyagia thaa ici. So karibu sana geithia andũ aya no mere mangĩkuona kũ kaire tũgĩthiĩte na mbere. Thank you muno my brother. Yes. Oguo moigua nĩ Father Waigũrũ. Nĩ ndorio kũrĩa hundumaga, niĩ nĩ hundumĩte thĩ yothe nĩguo thiĩte rũgano America, kũrĩa Haiti na mabũrũri maingĩ, no kwa ihinda rĩrĩ ndĩrahundumĩra andũ aitũ a kĩrĩma. Koguo mũthĩnjĩri Ngai wa kĩrĩma no thĩinĩ wa kanitha rĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, na o ũguo waiga ũhoro ũyũ wa kanitha na siasa rĩ na thirikari rĩ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩ hamwe mũno, na koguo reke njuge ona tũtikũ expect anything different kuma ũrĩa maũndũ marĩa tũrona. Kaire tũkinye hau rĩ nĩ ndonete video ũĩkĩte tũkĩanjĩrĩria mwaka ũyũ na ũkiuga mwaka ũyũ wa 2026 ndũgũkorwo na ngũrani mũno na mwaka wa 2025 na tũgĩkĩona he mathĩna magũgĩkorwo makĩrĩ kuo, no nyende ũgĩtarĩrie eroreri itũ hihi what do we expect mwaka-inĩ wa 2026 njuge thaa ici twĩ ihinda rĩtagwo a different dispensation. Nĩ ihinda tofauti mũno tondũ nĩ ihinda andũ makoretwo makĩaria mũno ũhoro wa revival, andũ arĩa ahonoku na andũ aya anini Gen Z makauga nĩ ihinda rĩa revolution. Andũ acio othe nĩ moĩ ũrĩa maugaga, na koguo ihinda rĩu rĩgũkinya ta rĩu rĩ nĩrĩo tũiguaga tene andũ makiuga wa Ituĩka rĩ nĩ rĩkoragwo na marũrũ maingĩ, na ona nĩ tũkĩigua nginya rũgano rwa Israeli hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩgetha mahote kuma ũkombo-inĩ rĩ nĩ magereire so many difficulties, plagues, na makĩigua ruo mũno nginya hĩndĩ ya mũico makiumĩra nĩgetha mathiĩ kĩ. Koguo maruo na mathĩna maya mothe tũrona rĩ tũkĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia atĩ mwĩcirie tondũ rĩu mwaka mwerũ nĩ mwathire Kesha, nĩ mwathire crossover, makĩrĩra mũno makĩinaga mũkiuga atĩ rĩu mwaka ũyũ nĩ wa kĩrathimo atĩ kĩ tũte mũbango wa Ngai no mwaka wĩke atĩa ũhinge, no mwaka twambe tũgerere through great pain nĩgetha tuoe moko igũrũ twĩre Ngai rĩu tũrute ũkombo ũyũ nĩgetha tũingĩre bũrũri ũrĩa wa kĩĩranĩro, bũrũri ũtegũkorwo na young people. Tondũ he mũndũ tũracemania nake aranjĩra today the young people nĩ maihũrĩte mũno sector yao. Aranjĩra sector yao nĩ ĩrĩkũ? Robbers, drug addicts, rapists, yani maũndũ mothe very evil, tondũ matirĩ na mawĩra, matirĩ na gũtirĩ job opportunities, na hatirĩ handũ tũrona cirathiĩ cigĩkaga atĩa cigĩkagĩrwo. Thirikari ĩno itũ rĩ nĩ ĩraugĩte atĩ yarehe project ya affordable housing, nĩ ĩra create mawĩra. Rĩu rĩ nyũmba ici cigũtũra ciakagwo, marĩkia gwaka matigũcoka o kũrĩa marĩ. So Ngai nĩ arenda tũgĩe na a new dispensation nĩgetha twambie gũthondeka our own things, okorwo nĩ factory cia gũthondeka indo citũ, atĩ okorwo nĩ ta instrument ici mũrahũthĩra rĩ to mwaka mũkoranagia China nĩ marathondekire kĩrĩa anga Japan anga Germany, atĩ tũgĩe na our own system ĩrĩa ciana cigũthoma cihotaga gũthondeka. Na nĩkĩo nginya ũhoro wa education ũracambaratika, tũkĩona ndĩronire ndiũĩ nginya mũndũ ũmwe wĩ thirikari-inĩ anga nĩ Icũng'wa ara-challenge minister wa education akamwĩra eheria PS ũyũ waku, he has no clue ũrĩa kũrathiĩ on the ground. No ti atĩ nĩ clue atarĩ nayo, nĩ tondũ ndarĩ na ũndũ angĩka. Ihinda rĩu ihinda nĩ rĩkinyu twambie rĩu kwĩyũria atĩrĩrĩ mathĩna maya maroka nĩ tondũ wa thirikari twathurire kana nĩ tondũ he ũndũ Ngai areka. Rĩu koguo mwaka wa 2026 andũ matiga expect atĩ nĩ gũkorwo na maũndũ mega mũno. Okay, ti mwaka wothe, ihinda rĩrĩ tũrĩ kĩ tuge ũmũthĩ na rũciũ tũtiga expect atĩ nĩ gũkorwo na kĩ na ũndũ ona ũmwe mwega until nĩho ndĩrera andũ until tũmenye na twĩtĩkĩre atĩ bũrũri ũyũ ti wa mũndũ, ti wa president ũrĩa tũrona kũrĩa Uganda. Museveni nĩ aigĩire bũrũri
bururi wa Kenya ti wa mundu ti wa president ka ti wa ruriri ona rumwe kana ke ni bururi wa Ngai na Ngai ni arenda kuhanda riwe uthamaki wake no tongoria wake tondu ona aria maronete twina muthuri ungi etagwo Prince Karue guka wa Gen Z tukiarangagia nake na ni areriria andu thiri tondu nake ni akiuga maundu maingi ma thirikari ni ui gutiri hindi ithurano icio ciothe muri mwathie kura yaku iri ya thura mutongoria niki nani tugeikagia kura ni muikagia atiri ni turonire Uganda ni maraikirie kura marathurite kuringana na outcome marathurite Museveni no kuringana na reality ri kuringana na ground ni ta Bobi Wine nona riu ni urageria andu a mohoro ni menda gutwarithia uria maundu marathi no in the real sense utegwitigira andu mathurite Bobi Wine no uria riu ici mutongoria ni tuthie kuria Tanzania president uria wekuo ri na andu nginya ni marakiuga riu nginya ni athondekire thirikari na maundu makihorera no ti kuga ucio ni andu mekire atia ni andu mendaga so the same case if you twita andu airu na African countries ri tuthuragirwo atongoria itu kuma kwi mukoroni ni uga ukaga thuthuria ona guo ndaigire thiri iyo ati hindi no kura cia kire cia Raila na Ruto ri hindi ria watukine ni gugwithi igoti-ini ri he athungu monekire na nio mokire magikaria andu thi makira riu we muthuri uyu ri reke atia athane na nikio immediately Ruto athana ri he conditions agirwo ni kuhingia cia thungu tutobie kuona micemanio mingi ya UN ya kitugambia kuga ni athie mabururi athie gwitwo America kuria guothe tondu uthi gutucariria kindu ni tondu no muhaka ahingie their condition koguo ihinda riu nirio rikinyite ria Ngai guru gutuhe wiyathi wama tondu tiga no andu aya akuru aria mari ku hindi ya muthungu makiona ni makirwo mathukuru ni makirwo makanitha makirwo mathibitari makiuga riu twagia wiyathi ungiuria mundu munini taru wa twina guku ri no ni marigagwo muga ni watuire wiyathi na we don't see that freedom so thina uria andu maragerera tondu andu matire na freedom. Thank you very much. Koguo ni andu ni magikorwo magikigua ona guthurana kura yaku atiri andu igikorwo gigitarwo well and good. So reke tucoke uhoro wigie recent incidents tugikoretwo tukionete kwanza ni tuonete Rigathi wa Gachagua ni agikoretwo akihurwo muno na kaingi ona target yake iria ahuragwo kaingi ikoragwo iri makanitha-ini you are a father na ndiui we let us look recent ino ya kuria mwena wa Nyeri ni tuonete andu aingi marauga ati niwe wihurite na angi makauga ni thirikari ndiwe we wita father warwa incident iyo ri who is to be blamed nie nyambe njuge atiriri mbere hatiri mundu wa kubremwo tondu ndenda athikiria munyite wega muno ati undu wothe ri guti undu uhanikaga yani Ngai atakite atia atoi na ni ngwenda tukirikia muhote kwirorera atiriri muone guoko kwa Ngai thiini wa undu wothe tondu tiga ni Ngai ri nona ku ni kanitha-ini na ni kuraikirio life bullets na tear gas no tiga ni karugano ku karatwikite te he koragwo ri no kuratuika maheni kugu Ngai ni aragitiriire mioyo ya andu including kugitira muoyo wa Gachagua tondu kuringana na uria kuroneka ri he was a target na ona agona gucokagiria Ngai ngatho tondu tiga ni Ngai watoko bururi ungiraria horo wa rugano rungi okukiri andu marenda kenda kuga na tutiarathite nigo kugia na nusu muringoti koguo ri nie ngauga atiri ni koretwo thiini wa rugano ruru na nginya horo wa siasa cia Kenya he kanyamu ndika ni ukonete na tondu hindira Gachagua aimpeachagwo ri Ngai ni akirie undu na ngikora ndi part of the petitioners na ngwiciria kesi ya Gachagua iria riu itigarite under Chief Justice ni my petition ni muguthikire na andu aingi ni makinyonete ya tondu nie ndari petitioner uria wa representaga a voter wa kuga hindi ya mundu athire guikia kura ri ndwathire ugithura mwena umwe guthura Gachagua mwena ungi guthura Ruto wathurire me hamwe koguo kuringana na gatiba ri tondu nie na nikio twari na wakiri Kibe Muigai ri
constitutional lawyer kuga kuringana na gatiba ri gutiri hindi ungieherio mwe utirio mwe koguo petition yakwa niyo yarehie uhoro wa kufa makanga kufa dereva na koguo ngakiuga atiriri hindi ru twari thiini wa cira ucio ri na magoti-ini uhoro ucio ri ni ndacokire ru ngiuria Ngai why all this Gachagua ararutwo niki na riu kiria Ngai anyonagia nikionekete Gachagua agiingira giti kiu kia deputy president ri ndaingiraga ati nigetha oke atongorie Kenya kana atuike munene wa ruriri Ngai amuigite hau nigetha ambe amenye thiri ciothe cia thirikari maigua thirikari tondu nere thirikari koguo Ngai amutwarite hau amenye thiri icio acoke acimenya ri Ngai eke atia amurute nigetha oke ere andu riu thiri icio na towe wiki nigetha andu mahote kumwitikia ri tondu ni kwiragwo cira wa mundu umwe ndwiri no makogie na witnesses ko nake Ngai akimuteithiriria akimurehera nginya Justin Muturi nona ona nituronete mundu ungi tigarendete gutuhuka hanini nginya arumo ni twana Moses Kuria ario thirikari-ini no araruta thiri kana ni moiguite interview ngi akiuga 2027 ni gutire ithurano teigite uguo ko ngenda kwira andu aitu atiriri uhoro wa thirikari ino ri ti thirikari itu tondu kuma hindi Kenya yambirie kugia wiathi ni mandu makorwo magi celebrate Jamhuri Day independent na but tukoretwo tugi celebrate a fake event kugenya renda gutuhe riu wiathi na thirikari itu thirikari ya young people the Gen Z na ona tiga reke njuge hau tiga rimwe na ni tukiguite ona wa Muchomba akiuga ati muthuri ucio kingpin ucio witu wa Munyorore maita maingi ndathikagiriria nie ni ngumenya korwo ni amenyaga arata ake na aria makumuteithia na mamuigi na ni amathikagiriria ri oguo Ngai aramuheire sign ya guturi athikirie thariki not just anyone he andu mabangite uria Gen Z yoka yarehe revolution ri mekweheria riu president mambe mamwire ke atia nigetha oe koguo tiga athire akidismiss andu amwe ri uhoro ucio wika atia ugicabatikana ningi nginya issue ya Raila onake ni agipreire part kwamba kudire uhoro ucio no ti kuga ati ni wathirire spirit iyo Ngai ekirite thiini wa andu aria anini ri Gen Z ati ni thiru na nikio gwicirithia ici uguo kiuria kiwa njuria maruru maya na suffering ino iho ri nigetha nginya aciari ri mamenye kumbe andu aya anini ri he kindu mekaga atia marwagira koguo tugikiuga ati ona niguo twakinya June atuko June ndigukinya undu utakinyanire ri youth maugire nitumiruka nitwathie kuri haki citu ri aciari othe makathi mageka atia makanyitana mama support niguo tondu hindi iyo the parents were very comfortable ni magia mishara ni mekaga atia mawira mao ni mathia wega maonaga kiria ciana ciao no makiona riu ni hindi mamenyete atiriri it's either we die fighting or we live forever on our knees yes haya very nice nuko no agikorwo gitutari hi ndiwe kana tugithiaga tukirikagiriria ri ndiwe kana ni ukuona ta inywe ta mutahunjia mubirite ku defend kanitha tondu ndi nama kanitha ciothe cinganyitana ciuge tutikwenda ateti makanitha-ini maundu ma turona kuria ma kanitha kuhuragwo na tiaga tutingimona inywe mwitahunjia ri niki gigitumite mukire riria murona acirika anyu makenyamario ni nyambe njugie atiriri mbere nima de mutungatiri niguo no riu kuringana na uria maundu mahana ri no njuge kaundu andu mauge he u ni mutungatiri wa njira iriku ngwire atiriri incident iyo irekikire kuria Uthaya ri irahuraga muhuri ciugo cia Ng'ang'a wa Kabare
gutire ngai kanitha tondu tene na uria andu moe atiriri ati ungitua kura na ni uratengerio uingire thiini wa kanitha uti mundu wagirwo gwika atia tondu that was the presence of God. It was a holy place, a place of worship. Na koguo ri hindi ria urona andu magika uguo ri na ni tondu ngai e hinya ona ukira thirikari ona ukira mundu wothe koguo agiko ngai ari kuo ri already ni incident yo ri ndamiona ni ya gwika atia gwikira muhuri nigetha andu mambie kwiyuria atiriri ngai ri akoragwo ku no magithikiririe rwimbo ruu nigetha maigue ciuria iria rwimbo ruu rureka atia rurama challenge na nigetha tuhote gucokerera ngai witu na ona ciugo iria kiria kiratumire ndecirie uguo ri ni tondu ndeyuria ciuria kainyo uguo ndeyuria atiriri why ACK na tikanitha ingi ona korwo ni tukiguite ACK rita riri why on that Sunday kwari tumurito defy why involvement ya andu me thirikari-ini na kanitha anjerie cirokire ni atiriri why that Sunday not any other Sunday ni tondu murito defy ri niyo yari Sunday ya muico kanitha wa ACK wa Anglican the othe utanagia na Archbishop mweru kuria Canterbury arapicagwo on 28 twa no thikũ ithatu na kuringana na information iria ikuo ri Archbishop ucio ri ni aria makoragwo me mwena uyu wa etagwo atia LGBTQ ni muthendekia riu koguo ri ngai akenda kuga atiriri ni ngwika kiundu Kenya kuonania gutire ngai kuonania kanitha iyo ri he maundu ireka mataramukenia na uhoro ucio wekikire ACK ni kundu kuingi thiini wa Kenya no yekikire thiini wa Othaya is at the foot of Mount Kenya koguo ri hena proximity ya kirima tondu ngai arahanda uthamaki wake thiini wa kirima wa Mount Kenya koguo kumera tamba imweherie ngai icio ci ng'eni thiini wa tiri wakwa nona arafu ndu ucio ngiru hau haria ngukirikiriria gucokia kiria giaku ri na ni ukuragia no urahura kana no victim no wena mahitia kana ki haha hatire bara ya aruto na Gachagua kana group iria ingi cirakirwo haha ni bara between the church and the state tondu acio nio maratuikite block ya kugiriria uthamaki wa ngai wike atia wihande tondu ungirora kuma tene ona hindi ya mau ri ni njuno iguite ya guka nyuma kiuga atiriri he handu makinyire makiuga gutire muthungu na mufea na mufea riu nio makoretwo makinyitana makigiririria tondu na nio magiriririe revolution ya Gen Z tondu ona kwa twaigua makanitha makiuma NCCK KCCB othe makiuga statement ati president areka undu no maiga statement yo muthiri next week tukamona State House makenete muno na kara mahurite ruhi nona so riu ngai niwe uramahurithania amahurithania ri nigetha andu mamenye riu you are on your own umai ku makanitha-ini muthondeke thirikari yanyu nigetha ngai athane haya na ndagika imwe ri wauga ona ni torauga kanitha gutire ngai na ndagika imwe ngai akoragwo ku na ndagika imwe ngai rubo ni rutarite andu ngai akoragwo thiini witu na nikio ona aria mathoma tugithoma Bible na ndio ni moiri he munabii wetagwo Isaia 61 muthimo thome yaugire ngai ni ndire atuhe oke hakuhi na ithui nakio hekaire he muiritu agaciara mwana na mwana ucio agetwo Emmanuel ni kuga atia ngai hamwe na ithui ku ngai akoragwo hamwe na ithui okire agitwo hamwe na ithui ku hindi turacemania na hindi turaraniria ngai haha turi no riu ri muroma ri no nikuo gikorete na rikio na ngai andwarire kuu ri menye ati ni athondekire strategy makiheria ngai guku magithi makimwakira gati kundu kuraihu kuria tugaga the creed ati he ascended into heaven and he seated right nigetha riri mamutware haraihu mahane tari broker koguo ni hindi ngai araka guturirikania atiriri ni ndiathire kuu mwiragwo ndatwarirwo ati matu-ini kundu na gutoikaine tondu na thaa ici ti andu aingi marahunjia uhoro wa matu-ini ngai hamwe na ithu haha turi ngai
Very nice. Yes. Na nä ndä rä gwetha by the way tondå ndaigua he maå ndå twagä rä gå ikara thä tå kä arä rä ria å ro å cio wa å thamaki na maå ndå macio mothe na no hä ndä ä yo ä ngä no gagä twä ra we gaka nä gakä nä å gatwä ra hä ndä ä yo ä ngä gagä gwetha na nä å ndå wa guo rä he kaå ndå ngå kwä rä te tå kä ambä rä ria tondå o maå ndå maya magä ka nä getha tondå gå tirä kä ka å guo kå rä a kå rathå ka he andå maikarä te thä nä marathondeka å horo wa thirikari ä no ä ru ya Ngai å thamaki wa thayå na tarä u twä na må cemanio må nene twarä kia haha gå kinya o Naikuru gentlemen athuri othe a Kĩrĩma nä megå korwo na ihinda rä a gå cemania kwaranä ria na ngå kä hopu makä rä kia rä nä megå korwo rä u makä banga agenda cia må cemanio å cio wetereirwo må no wa Valentine å rä a tå gwä ciria atongoria acio tå raiga mararå rä magakora me hamwe maikare marä anä re na Kĩrĩma kĩarie na mũgambo ũmwe. Aya marengere namba yaku no mere kũrĩa mangĩkuona social media ni social media ciaku. Ni na o ũguo waigua Father Waigũrũ namba nĩ 0743276628 na ũgĩthiĩ in social media wandĩke Father Waigũrũ nĩ ũrĩa ona rĩtwa rĩngĩ hau Kunta Kinte no ũgungu kana ũthiĩ YouTube wandĩke Kunta Kinte nĩ ũkuona what it means. Yes. Ende ngenda bado no gagitwira jiwa we no we Father ũrĩa hikanĩtie ndiĩka nĩ makana maheni mũndũ ũcio mothe nĩ ũgatwĩra mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũgũgwetha o rĩngĩ tũkorwo tũkĩaranĩria na no mũthenya wa mũthĩ kwenda tũkinye hau ũguo na thengi mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie na andũ aya nĩ makĩmenya maũndũ merĩ kana matatũ na tũtigũtigĩra hau nĩtũgũcoka o rĩngĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩarĩria rũrĩrĩ na tũkĩmenya kũrĩa Ngai akĩrĩ na tũkĩmenya ũrĩa igũrũ rĩragĩkorwo rĩkiuga handũ-inĩ ha Mombis TV Chuma Moto Koi Media na Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP reke tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.